na makanitha na aciari andu othe manyitanire mateithanie tondu bururi ona tukirora maundu ma youth tu wa youth eiki bururi wena the combination ya ciana iria nyinyi taru ria tureshiro horo youth ira yumete ri ira yumete macukuru ri tondu ekire na problem ri na nie ne mentete aduri ona mwe no district commissioners ni arata kwa ruto akwa na angiona angiato ngukurenie hindi aturari horo wa ri ni tureshirio horo wa aria me cukuru ni tureshirio horo wa aria me primary ni tureshirio horo wa aria me medimo-ini ya andu mari uka kuingira tondu population no iri kate andu acio ri taru nditekeria njuge atiriri haria horagira andu piuri haria andu moragira ri ni haha wonaga ciana ni ciarikia form 4 ciana ni ciarikia ni cioima na mundu wothe onanie nawe wana koroho January ria mundu arikagia form 4 ri arigagwo ciana iringe ni ciacoka thukuru aciari no macoka mawira-ini mundu arigagwo ni cukuru ngucoka ni wira nguthie kana gwika atia all of a sudden mwana ucio akagia na lot of freedom aga na lot of freedom ri iyo no ethiaga mwana akanjia riu na tondu a human being ni social ri akanjiria riu go no kinya ri cerera andu angi ndungitigwo wikite atia thank you mwalimu asante sana gere kiria njuge atiriri thank you mwalimu thank you tafadhali kamwe kiamba turi atengeria muno turi atengeria ni ho ndenda kuga ona inge kuria tutengeretio no ni njwe ndongiuga tutengeretio ni riri kiamba tutengeretio ni matura maria maturigicinge ni tutengeretio ni Nairobi ni tutengeretio ni matura mangita Kikuyu maria me mbere na matutengeria ri no kinya na ithuĩ tuone ngari ingikorwo i barabara itengerio ni ngari ingi na we wiki we na option igire either tengere magutindikite kana urugame mahetuke na kiamba tutikurugama Nairobi ire tutengeretie ri ina market nene muno na thank you very much tukariri jama egabo Jeff na wa orege no nyende kwira andu a Kiamba ni ngatho utongoria twinaguo munene muno Kiamba ni mbeũ njithi ucio niguo utongoria twinaguo munene muno na Jeff gwiciria utiganu uria nie ndinaguo muno na aruna akwari o marauga maigira MP wira uria megwika no nie ndirari uhoro wa mawira maria ndire uraruta ngoretwo ngiruta na mbeũ njithi na njugi ati thina uria tukoragwo naguo muno Kiamba ni uhoro wa kunina thina wa mawira thina wa gucenjia meciria mandu niguo mone opportunities iria ciekuo ciroka na gukura gwa Kiamba Kiamba ni tulimaga tuli arimi na wakeri Kiamba mwiro uria ningi turuta muno ni biashara nini iyo niyo backbone ya itura ria Kiamba ni mwenyewe already ni invested na ngagura handu demonstration farm dina youth 30 aria mararoka mugunda ucio ni undu wa kindu gitagwo agribusiness kogo dinari uhoro ate ngeka dinari uhoro njikite na ni kugura nie ngoya mbeca kwa ngagura haria Ndenderu andu a Ndenderu ni moi na twina mbeũ njithi iria irathendirwo kahau niguo mamenye uhoro wa gukuria indo iria cikurio Rwaka na town iria iturigiceirie kogo urimi ni tukwenda tuwikirire muno na tutikuwikirira ati nginya ria tugeterera tuthurwo ni twanjie riu uguo turakorwo uguo ngoretwo ngika koguo ni njuge mundu othe roka Kiamba muikari wa gukombora nyumba mundu ucio no nginya ariria no nginya arinyua irio icio iraimako cikuma Kiamba nituriga kuheana miti makiria 5,000 ino ya has ya avocados ni undu wa andu aitu mahote gukorwo mena ciringi thutha wa mwaka umwe kana miaka 2 njuke horo wa biashara nini Kiamba mugirora ni kurite na rate nene muno na niguo ndira andu aitu atiriri twarega kwimenyerera tugutindikwo ni Nairobi ciana citu cikaugaga tuikaraga Kiamba gamera reke iturore opportunities iria iroka na gukura kwa Kiamba niguo tuharirie ciana citu na tutigucihariria na gucihe ng'ano tugucihariria na guciikira maundu practically through Kareri Njama Foundation ni tukoretwo na program yo ya youth empowerment tukamafundithia maundu meri wa mbere
uhoro wa kwiyandika wa keri uhoro wa kwandikwo wira to ti mundu wothe ningi ugikorwo akienda kwiyandika na through that program Jeff anake aitu na iritu aitu nitukoretwo tumasupportite muno uhoro-ini ucio nitunyitanire na Coca-Cola for example uhoro wa kurogotaga cuba cia plastic kia bangima anake aitu marute wira ucio na nio mararuta wira ucio twina collection point 3 cia cuba makendia makagurirwo o kilo kibao koguo ni tuge makinya already nitukinyukitie maguteithia mbeu njithi anake aya wonaga makoragwo mathugui-ini a muthanga anake ucio twina mubango nao taru hena group imwe ya haria Kacarage already acio ni tubanganite uria tukumagurira machine ya gukoroga maume heiciko majie gukoroga koguo ni nguga uhoro wa maundu maria kiamba irenda matikwenda ati nginya mundu eterere akorwo MP maundu mau magiru gukorwo already majitie ndina mubango na andu metagwo NITA NITA ni National Industrial Training Authority andu mekanika akiamba mafundi ma kiamba ndina mubango magutwara andu 1,000 mathie magekithio igerio ni NITA and that is happening very soon koguo makanika wothe utari na maratathi mundu wa miako wa gwaka na mahiga na mbao ni gukorwo ngimutwara NITA turio hau rekendekie Jeff turio hau twina uhoro wa kumandikithia maheo certificate na National Construction Authority niguo mawira mau turaiga uhoro wa mo makia bari mekurutwo ni andu already registered na National Construction Authority wira ucio ni ndiraruta na ni njaritie nao garia na Kenya Industrial Training Center Institute ni undu wa mechanics acio nio macertifyaga mechanic othe na ni njaritie na makanika makiria igana rimwe aria megukorwo magithie kuheo certificate iriku icio koguo ni njuge kiamba ni kwenda mutongoria already ukinyukitie makinya makuruta wira sawa wanita Jeff tanyita munene koguo reke tugia mundu ucio ni Kariri Jama na nikio eaha niguo ere ada ukaba ni nditiari guthie nao thabari no turathie nao twarikia hari muthuri uretwo Mucoge tukwamba tuthie break hanini igetha andu magikunda mai tucoke turikiririe tumuhe o muru ndagika ciake ciganona 2 kana 3 aririe aikaria kuria Kiamba riu wewe wika na andu a Kiamba kuhitukira ceceni ya Inoro TV Inoro Radio ona Viusasa uhoya andu akura kwanyu Kiamba tondu ndeciria maundu maingi ni twakorwo tukimahutia hi kindu tungihutia ni uhoro wa uteti wa ciama ni tuthia na kihuhukanio na niguo gukoragwo bururi-ini wa Kenya hindi ciothe wako ni kihuhukanio gioka gikatuika ni kia hata andu tukaga nginya kurora wega kana wagiriru wa muhuraniri giturwa na Jeff ni aturaga ugaga reke mone oguo ni aturaga ugaga uguo augaga mwarira tondu baratinja keri ni inyi mwacagurire Kariri Jama to ni okire na kihuhukanio thibitari to utinja keri ni inyi mwacagurire wa Kawanjiko ka mundu gutaramenya kana ari okihitahitano ini ke tudiri na mwarimu ati twina uma wa mwarimu togo tugicoka ri twarikia ni akoeire tukurikia na mwana kioria oda tukurikia na mwana kioria twarikia na mwana kioria tucoke tuthie break atiro ndutanganja ni tugukorwo thina mbere munene ni ngucokia ngatho na njugi atiriri ithu turaheo mathaa ma muico ri marakorwo maritwo ni andu aya na mena githuri kiingi goro gia kwaria yona na mena githuri tuhe point na thina witu wa Kenya ukoretwo guo andu moka na githuri reke njarie tugecia mena point no kwaria mari turaririria uhoro wa agenda citu ri mwari uhoro wa security na njugi atiriri ni tutige kuga ati anake nio maraia ati ni kwaga mawira mau ni maheni aici ni atano aici ti aingi ona anake icio ri aingi manyuire makuia ri koguo ri undu umwe ure Kiamba ri security niyo iguru na niguo ndauga atiriri turaga mawira ni undu wa security to security no ri niwe tumire mundu uri ongianjia kurera nguku ri ni airwo nguku
nĩ mwanake ũmwe ũraterrorize itũra rĩrĩkũ kana atano matũma taru ũngĩthiĩ harĩa handũ he itũra ndĩrathiĩte rĩretwo Ngũrwe gũtirĩ mũndũ wĩna ngũkũ nĩ ciairwo na passion muno na ngũkũ munene tondu mugukũ tuigua njirie na ngũkũ inya tondu thaa ici reke ngwire Jeff ngũkũ irarerwo nĩ itonga mundu ũkũhota gwaka rũgiri rwa mahiga na ige German Shepherd no we ũngĩanjia na ngũkũ inya ũgatuĩka mũgũkũ ndũngĩihota tondu wa mũici ũrĩkũ karĩa nĩme na ti aingĩ koguo tutige kuga anake nĩ aici ti aici kwĩna tũmĩici tũtũ na nĩguo twagĩrĩirwo tweherio na aici acio rĩ maiya hau maiya ngũkũ no na ndawa ici rĩ kairanyuo niki ni kwaga insecurity tondu muthigari witu ri ekambe twamuria ba ihingũrirwo thaa ici niki ena ngari ya gukinya kuu ekuga onake ndo no korwo twamugurira ngari akorwo patrol ni twina mundu tungiuria atiriri ungituhe gitumi kiriku gya gukorwo ba eno ni ihingũrirwo thaa ici tondu mwanake uyu witu ri kiamba reke njuge kwaria nie kuria ngano ria nyonete ni one of the blessed constituency in Kenya kuringana na economy kuringana na constituency iria ciothe cie Kenya gutire kundu kurathimeta Kiamba kundu kuu kwina miako nie taru he kazi ni akoraka na ni ugukora andu me hau githugu marauga gutire wira no anyita tondu mundu uyu guthia thambi handu aneyo 50 aingire hau anyue ndagĩikara rĩngĩ kwa nyina ndekĩrĩ ya kwa nyina ena batongi no mundu uyu angigirio njohi akore ndĩrĩ kuo ni ekũgwa mũgũnda na migũnda ĩno nĩkĩo ndauga atĩrĩ twarega ku improve security ona tutinde tukiuga agri business tondu ũrĩkĩanjagia kũrĩma agĩkorwo no ũhote kũgũra greenhouse nĩ 300,000 na tũranjia taruga ya marakĩtwĩra ũhoro wa bottom approach tukauga atĩrĩrĩ nĩtiguo maratwĩra no matiratwĩra solution matirĩ solution no kuga maugaga bottom approach no ithuĩrĩ tũrauga security nĩyo the most key security nĩyo key mũno haha tondu twa improve security tugutuma nginya kianda mundu athia karime anake acio matigũthiĩ kianda makarime nigetha mahe tondu customers ciho anyita marere ngũkũ ngũrwe nĩ iraiywo ngũrwe nginya ngũrwe magakuwa ngũrwe ciĩtwo ngũrwe ndũthiĩ ngũrwe kwĩ ngũrwe rĩu ngauga atĩrĩrĩ koguo security rĩ nĩyo the major impact na niĩ ngauga security nĩ ngũmĩsolve na gutire kundu thi yothe Kenya na reke ngwire thina wa Kenya ni systems ti kindu kingi ati mundu arauga bara uthio karwirire kai uria wakiri atamenya ni gathira miaka 10 iyo kiako yakiru it should be automatic should not be ati turathie kurwira ni ndiraririe no uyu ndiraririe kari hand out mentality nginya bara turi ni ithu turuta taxi tukiruta matirarora taxi no bara ni magatura tuthie ningi tukarwire it should be automatic mwanake one mwega mundu ena mwanake one mwega no utokwamberia nigetha uigwe totanatigwo na thuthari party politics uhoro wote ti wa bũrũri witũ wa Kenya rimwe na tutingenda gu consider agenda ciaku kana cia mwarimu tondu reke turore uhoro twina ciama igere major ke twite giciko niguo twina kiama kia Jubilee na twina kiama kia UDA ona riria uteti ugwikwo ri turagweta kareri njama na mundu gwitwo Kawanjiko niguo uteti uri ona thaa ici bũrũri-inĩ na no ko mwarimu agenda ciake nĩ njega mũno no ithuĩ nĩ twagire mentality ya kiama hau nao rĩu tugateithĩka ate kana tarĩu kũrĩa Kiambaa rĩ no na ta kũngĩgĩa na ũgarũrũku kana tũkuona marori mau ma njamba ici tũrikĩre na support andũ aya angĩ mambe mariganĩre reke ngwire party politics riu hau nĩ woka riu kũrĩa kũri riu nĩ hĩndĩ woka kũrĩa tũrenda ya gude maĩ tondu woka tarĩ hĩndĩ woka tondu nĩ kĩhuhũkanio ndakura atĩrĩrĩ tarĩu andũ aya me mwena ũyũ rĩ maracenjirio rangi no rangi ũratuĩkire wa yerũ no arĩa rangi ũracenjia yerũ nĩguo yes me Jubilee no to yugu ando yothe me Jubilee gutire mundu umite ni rangi maracenjirie njoru tutirauga niona ndirauga ni njega niona ndirauga mathie yothe ngauga atiriri nikio ndi haha na kiama giakwa kinini ngauga atiriri kiama giaku gitagwo atia gitagwo Federal Party ngauga atiriri atirida no etagwo Ken Mwangi ni kiama kinini niona ni riu ndi murathe wa kiama kiu hana murathe ndi mundu papu kondo kau nĩ powerful mũno kwĩ andũ ngũbaya ngĩayaga ngakiuga atĩrĩrĩ nĩguo mũrathe ngauga atĩrĩrĩ andũ aya maroka gũtwĩra rĩu hasũra rĩ haya marĩ okũ
Mario kuria nio matumira kumira nio matwiraga atiriri matwira kumira he mundu ndeugire atiriri okite interview to ni ndiruragira kiriri B mundu ucio tondu ari mwena wa Jubilee mundu ucio ni angiahurire mundu wa ODM ngundi aki uritu makingethanira akihura riku uria o uyu mundu ri riu no oroka na hinya aratwira guthai uria riu no oragutha Jubilee tukumwitikia ria keri tukumwitikia turamenya atia 24 dakahura uyu ungi magakorwo hamwe tondu ni kihuhokanio na mbeca iria iraitwo ri tuyuria atiriri niki uyu arenda giti giki mbeca ici maraita niki no ungiheana mbeca agaguteithia akohe mutura kindi getha agaguteithia twicirie hau muno Kareri Jama Jubilee tutigabuata withi ndiki tona ni ndatinda ngikabwo ni andu aya njuge atiriri wina ndagika imwe muno ni ndagika imwe njuge atiriri tutigakuo ni withi tondu withi ici ni njira cia gutukua ithuĩ turege gwiciria turege kuona karomo ati tondu ndanoka na nikio rona njamba njithi itararugama tondu gwatwikirwo politics ituri turamenya atiriri turauga njamba njithi nyingi itirarugama ni riri tondu politics ya Kenya ri ciarehirwo igutugirio tutikoyo ni kirota nyoni magatugirio nginya we withiri ugeciria ni giti gia itonga na no umire warie na nginya kundu ta Britain it's door to door politics icio ni ona ndungimenya kwina politics no ya ni sawa ni hega Kareri kiama kia Jubilee ni kuratwikaga ati na ni kukoretwo na ni horo in the public domain niguo ugatwika ati kiama kia Jubilee he mundu wa bet augaga atiriri juja kware mathiko kiamba ni masaka ni mathiko ati mweri 15 niguo magekira mucumari wa muico hihi na ni kuratwika ati orona we he handu ukinyite ukeherania na kiama kia Jubilee wenda gwika campaign we wika tondu kiama kiu ti popular tabirore kiria njikirite unjire kana ndeto wauga ina uma ni Jubilee party bas Kareri Jama no wakiona ndona njugi atiriri kwaja Jeff hau wagweta uhoro wa mathiko na ni handu haranjikira ke hamuno na nehekirite andu akiamba ke hamuno including mwarimu tondu ni twiriga gukorwo na kiamba igi na ni tuonire mathiko kiamba iyo no horo cio nduroka wega na ngeraru na kwa jari atorang'ethanira na uri matige kwaria horo wa mathiko kiamba turi ndithayo turi igia thayo tuturitio ni thayo na nikio tukinyete handu hariku koguo horo wa guturehera uhoro wa mathiko na kiamba hatiri utiganu tutirenda ndetweruko icio ti political jargons tutiria kutika ni tura thikiriria mathiko ari uhoro wa mathiko we no ramenya mathiko what it means mathiko ndire maundu meri acha na uhoro wa gikuo ni thabari tekaga atia na muoyo wa ngai riu reke nyume hau njoke he kiama na njugi atiriri na murata wakwa no agweta mundu gwitwo Karomo kuri andu marahunjia ati kiama kia Jubilee anga gwathire na mbere anga tikiaga anga ki ngauga atiriri hatiri hindi we Jeff ungikorwo na twirane ma ungikorwo we nwe we muhunjia na we na kanitha yaku na kanitha ri uri urera andu muhonoke honokai andu aitu mwarega kuhonoka ni mukahia ni mwaki no kamera atiriri mutikahonoke kanitha wakwa muthie kanitha uriku uria muthie kanitha uriku uria munjire kiu ni kihonoko kiriku kiu turahunjirio ni andu acio tondu andu acio marahunjia me Jubilee no marauga atiriri makahunjia makera andu atiriri inyuiri mutigoke guku turi no muthie kanitha uriku muthie kanitha uria ai ithe hau atire andu manakuo wana harathi hatarati ona matire koguo njugi atiriri ona thina ti kiama acha thina ti kiama ni kuyenda ni andu aria meyendagira maundu mao na njuge nyumba yaku Jeff ingingira mbeari nyumba iyo no we maguta
umemudie ngemudia acha koguo andu ni matige kwaria horo wa kiama andu ni maria horo wa mutongoria uria ukumatongoria kiama nikiri na wira wake uria kirutaga no anyito horo ucio Jeff kiama nikiri wira uria kirutaga ni twari horo wa atongoria na wira uria meguthie kurutira ki muingi wa kiamba. Asante Murutani, ndagika 2 siasa citu kana uteti witu wa kiama nyoka fiugire riu ni hoehoe kuo 2002 kwari na NAC 2007 kwari na PNU 2013 kwari na TNA 2017 kwina Jubilee riu ni twabite kuigwa kigikiretwo UDA uteti wa ciama andu ni mathuraga mundu kuringana na uria angimekira kana mathuraga mundu ni uguo mucogi arauga ni hoe na no munene na we na mbeca gukira uria ungi wenda kuga atiriri kuria microphone wenda kuga atiriri Jeff kuria guothe ndanathira na thiete administrator inya njuikaire na gwika reforms we riu na kuruirira andu thiini wa uma wao nyambe njurie Jeff na Nyok andu hau ne kwenda reform tondu ne kwenda mukoragwo na timekeeper akoragwo wa gatatu kuria andu mararia ndagika nyingi gucinda aria wewe wa mbere wewe wa mbere ri wewe wa mbere we na nigeke yo turakuhe tutirenda wewe wa mbere no wega mwalimu thina mbere no wega mwalimu no aturira ingire ona nyoro muraria ni nyu muraria thina mbere ndagika 2 ndireka uguo ndireka ni kuona andu angi mathaka cio ni iraingira aya utatu wa ciama utatu wa ciama njuge atiriri they all the wathana kwa ni ciama right kuma China kinya mabũrũri maria mangi no uteti witu wa ciama ngwiciria ni turite haria twagirirwo njuge ona ira ni kurana na mjadala media ine uraigaga mwatho ni maune muno kiamba andu a thirikari ni marekira andu amwe kiamba campaign resources cia thirikari ni iratumika na ona tungirwo na ciama ici nene ikiri irakigwetwo ri UDA na Jubilee ndwekire thirikari maikire thirikari to makire thirikari no uteti wa ciama ndutwarite bururi uyu wega uguo ni gwingenda kuga na ndeciria hindi mwe ndeciria atiriri ni kwagire gukorwo na Robi group etagwo Election Finance and Financing Agency eheagwo mbeca ni thirikari etagio mbeca gwa thirikari wona yetiari andu aria othe mahetukio na IEBC ri mundu akaheagwo kigina giake ya gwika campaign tondu indo ici ciothe irahuthika ni thirikari ri ni citu ni turutaga igoti ni cia mu Kenya ni cia mundu umwe itegere gusupport mundu umwe cegere tu support turi ithuothe mundu rahetukio na IEBC akone giti kia MCA akore kuheo milioni 2 agathie gwika nacio campaign akone MP ni county ni governor akaheo kire kuheo na agacoka ka account no gukaga gutuika atiriri mundu wothe ni mu Kenya ungene kwirugamia rerugamia ungeracario teithio na kiro ngerate ara fadwo na funding ya thirikari ucio ni undu ingiuria Robi groups cithie na mbere na cieke uguo ngiari uhoro wa kiambari kiamba ona andu a kiamba njuge tuheo gitio ni andu aria othe maroka kuma na nja thiini wa kiamba tondu ona moka ri matirari uhoro wa kiamba muikari wa kiamba ri na ni njugire muikari wa kiamba nu muikari wa kiamba andu aria mbere mokire kiamba ri mokire 18 to 1850 na acio nio mokire aria mokite thutha uyu ri mokite thutha uyu ri ni mundu uria uraingira na mirigo yake ku ndagikeno ucio ni muikari wa kiamba hindi imwe tweka ithurano ri mukuririkana mwarimu ni undu wa mathato turerwo ni kurikia turarikia kura ni tukuhingwo and tihete andu aya ndagika imwe tondu ninyu ni gutwikire ninyu murambia tondu ni tukwenda kumuhe mundu ndagika imwe waririe Wanjiku direct so ngwiciria na kuma riu thaici ndambiria gwikira time ona cia party politics uguo kamenya ni athia so we have like 5 to 6 minutes cia kurikia ni tungienda muno guthie na mbere reke turekerie hau ndagika imwe ya party politics nigetha turekie na kuria kwa Wanjiku na hau he Wanjiku no tukwambia warikia cia politics wire muikari wa kiamba gitumi kia agawikiria kura mweri 15 tucoke tukite uguo turikie direct na ni mwemwe okay uhoro wa ciama ri gutire kiama gitari mundu urugamagio koguo twamba tukarora no urugamitio ni kiama ona kiama gitanoka
taru ni ndi independent ndire na kiama andu mena choice ya kumiki kana ni mekuhe banye independent kana mekuhe Kawajiko tondu na Kawajiko ti mutongoria muru na tutinge muhura ati tondu eki thiini wa kiama ona Kariri Njama ni ari kiama kia UDA agicoka akiuma agithie Jubilee koguo ri ndangihurwo nake ki ciama tukauga atiriri kiama hau no ahenania my friend ni ndi ndakorwo member wa UDA na ndi member ni kwiyandikithia turauga atiriri no arehete watuika personal no order members okay tondu ni ndi ndakorwo member wa UDA ndi horo wa member ndi ndakorwo ndi member chief okay we ari horo wa kiama irana tiga kuingiria andu atiriri kiama hatiri kiama gitiri thina mundu uria individual uria urarehwo ni kiama ri niwe hatari niwe tungiuga atiriri o ni mundu ungitutwara mbere kana ndangitutwara mbere andu mena choice ya kumiki mauge atiriri ni kiama tukwenda kana mundu uria wi thiini wa kiama kiriku na mundu mugi anyitithanagia maundu meri ukanyitithania mundu ungihota gutwara maundu mbere ukamuikia kiama kirathie mbere na nikio turauga atiriri tariu kiama giki kiretwo Jubilee ri andu marauma niki kirathiko andu marauga uhoro wa mathiko niki tondu kiama giki ni kiaheirwo thirikari na thirikari ino nditwarite andu wega no muhaka uigwe atiriri miario yo kiario angikorwo tukoretwo na kiama Jubilee twaumire tugiikiria kura ri niguo tuharire na thirikari ino ri andu riu mararora mwihoko kuri ori na nikio rauga andu makiuma marorete kuria mwihoko ori. Thank you nyambe njokie ngatho njuge uhoro wa siasa cia kiama iturite ho thini ukira 202 kwari na kiama kia NAK 207 tugiuka PNU na Kibaki ndarugamire na kiama kia NAK turauma hau 2013 turoka TNA 2017 turathama turoka Jubilee koguo siasa cia kiama bururi-ini ri ni ugu niguo tukoragwo that is our culture. Number 2 ona Jubilee iraiga ati ni Jubilee irauma turonire makiuga ma Jubilee na NASA maranyitanire na ODM niki marenda guforma nao kiama kiao koguo UDA guka guform kiama kiayo matire mistake mekite tondu it's a democratic right waigwa mwana uturatoranaga na Jeff na nware mari ni right yaku gucenjia wethe mwena uria ungi ukuhota kugerera ucio ungi ona muthuri urari uhoro wa kuga mwaka uyu twareire deputy president uria andu atatu kiamba twari nie twari muthuri witwa Kariri Njama na mundu gwitwa Raymond tukirehe deputy president yake Karambi koguo ari wa murengo witu kiria giatumiria thameri tutiuwi niki kana igudi anda guthio the pictures are there no garehe wiper na hatira bijaritie mahe ekiarekie ndatoneho it is public domain mutongoria ni kurehe atongoria kiamba andutire na thina ni arehe twamurehete tukihũthĩra andu anduthi tukira milioni 2 cikineano mbeca cia thoko na tutimenyaga kana cia kinyire uhoro ucio ni uri gicira no uhoro wa kiama gucenjia hatire mahiti andu menaguo ona Jubilee orari uhoro wayo ndiriho tondu turonire makenjia guform alliance na NASA mathondeke kiama kingi no ithuĩ tukaiga twitikirio na niturona kuria gwitu kiamba reke ndikia reject no da interject hanini tura inject ro hanini aria maroka na turenda kumera andu amurengo ucio ungi ni marahuthira borithi makahuthira macibu twekira maposta makaruta ni uronire magiuka kuria makinjita kihi andu a Jubilee na tukemera ithuĩ tiguragira andu githuri tukwaria uhoro wa ma twenderia andu cera citu menda kwika maundu ati magitwiraga twathura mundu wa fulani tutikuheo mbeca citu kiamba akimunya tukamera kiamba ni right yao wakirwo bara kuri ni marihaga igoti na ni magiriirwo kurihirwo jareria Wanjikũ no horo wa mwisho horo wa kurehe horo wa 207 kiamba ni mahitia muno tondu icio ni andu moa ndagika ciakwa wahe horo wa mathikori ajitikirio ria aria ndangirite na dinamo interject akeri horo wa 27 koguo nani areke njarie njuge na niho ngwenda kwaria njuge atiriri 207 na 2013 tutiririkanagia horo wa 207 2013 2017 tutiaririkanirio leo 2017 tutinaririkanio no munde na guts cio kagutwira ati aga 207 igwekire hindi aroka gatukarehe deputy president na keri ndaririkanaga ni kwari 207 that the kind of a question we should be asking andu no mohaneire ironda icio igithira no horo githira njokeria ikaria kiamba ngatho na ndimahoe kura ciao mweri 15 wa Julai na ndiramenyihiria muno tondu mwana wao na kiamba turaiga tutire twahe andu anini mweke na nafasi ya gukorwo mubunge wa kiamba na moria na gitio mathie na mbere ugo manyitireire mathie na mbere na kuhoera na hindi yo yakinya mamenye kiama giako ni UDA na ruri ni Wilbaro na ballot ni gakorwo ndi haria thi wa mwisho njo ni tugacerebrate cokeria ngai ngatho Mucuge na ni ngucokeria andu inoro ngatho ni undu wa gutuhe kanya gaka njuge bururi uyu witu uthukitio ni system
na nicio tuguthondeka bara ni tutie kwirwo he mundu rathire kwaririria waririe Wanjiko nigetha hoe kura to mau ni tutigucoka hau thutha sawa ni nguiria andu Kiambaa makahe kura mweri 15 makeyumiria marore njamba njithi na marore ati ona ciama ici marerwo ti ciama ni mundu auma agathama riu ona ciama ici tutiuka ni igakorwo ho 2017 2022 koguo muririkane mweri 15 mukeyumiria muhe Isaac Karomo wa Muchoge kura. Thank you. Andu Kiambaa ni moini ndimwendete muno na ndimwiciragia muno na nie ngwenda kumutigana maundu meri. Undu wa mbere ni njui muri ahoi Ngai. Hindi ria murahoera maundu manyu ona nie mungwete mahoya-ini mau tondu inyue ni inyue murahe wira uyu. Na ndimwire ati twiga Ngai mbere hatiri undu ukurema. Wa keri ni ndimuhoe o mundu kura yake nguhoya family yaku na andu a family yanyu ya rata na aturi a Kiambaa muhoere kura icio na ndimwire tondu ni njui murenda njamba ya wira ri njamba ya wira haha Kariri Njama. Ngai mbere na andu aitu ni amurathime. Kiambaa ni ndamucokeria ngatho ndimwe Hiria microphone. Kiambaa ni ndamucokeria ngatho ni gututhikiriria na ni guthikiriria na ni nguya mweke uyu kumuhoya kura cianyu ni murakiona Kiambaa uria kuhana mwalimu mwana munengera ciana cianyu na mundu wana nengera mwana waku nduri kindu utangi munengera tondu mwana ni kindu kia goro mwanengera ciana cianyu mwanengera mathukuru manyu ona bururi wanyu ndire ndamureti down ndanakorwo hamwe na inyue ni tukurora maundu maria mekuo maundu ma yuthi maundu ma thuri maundu ma tumia maundu maitu hamwe na mairetu na tuone mikakati ira tugwikira ni ndiramwirire kindu kira ndirenda ni gwikira foundation kuma sublocation ward kinya constituency o kundu gugakoragwo na development plan na development plan iyo atongoria aria mariukaga na aria mariukaga thutha no kuongera mariongagirira na maka implement nigetha tugakoragwo gutire itura ona rimwe ria Kiambaa riratigwo na thutha. Muhoere Ngai to ni njui muri ahoi Ngai ndigatagati ka miugithi iri ndi wanyu no ni njui Kiambaa muri andu ogi ni murona uria kurathie inyue ni mwe kuria mumite. Thank you for mwalimu. Asante sana unahetwo arikie takike mwe tu na ni thank you ndo akuhe mwe wa mwiso kana juthi Jambe njokeri mwalimu hana rakinya ahana rathi uguo akarikira arayona ikaji akuhia hoe aya njokeri oro wa SGR njokerie aikarie Kiambaa ngatho ane thomithitie mwalimu sawa banya ne thomithitie banya ndenda gucokeria ikari othe ya Kiambaa ngatho na ndimere thirikari ino twacagurire maita matatu ri ti Njuguna iretire kihi ni generation itu yetirwo ihi tondu uguo niguo matukuwite na ni mwanjuria kana ni tukoretwo na miario na Njuguna ndikuhitha ni tukoretwo tukiaria na Njuguna tondu hena biru imwe tu tungienda kuhingia twina Njuguna iyo ya kana nigetha twana turihagirwo tukoyagwo emergency na biru iyo turaririria na Njuguna na twarikia ni tugwita pressure turamita Njuguna bill nigetha Njuguna tondu ti coincidence mwana wako etagwo Njuguna na Njuguna uyo etagwo Njuguna koguo agi twaiguithaniria ni biru iyo ni tukuhe andu a Kenya na ti andu ikaria Kiambu tu a Kiambaa nigetha tumite Njuguna bill na ni tukumuhoya mutuhe ringi twina Njuguna tumwire kana ni turaiguithanirie kana tutira wera uguo ndirahoya kura we ndirahoya kura ne biru arenda kuhoya turenda tuteithia andu aitu turenda tuteithia andu aitu ni tukuhoya kura na pressure tuge uria twaiguithania na tondu umuthi gutiuma na turaria na Njuguna atiriri riu onanie ni ni ndakuhoya kura Kariri Njama mundu wetwo wa Wanjiko ni mwona gutiuma nginyagia na njenda ikwarite kundu guku ndina kimenya atumia Kiambaa mwakindekia niki ni ndakigwa ndirete ndono next time ni ngukihoka 2022 tukagia na mutumia na ni tondu Jeff no gukutuhingira ni mugeithie
twageithĩtio muno andu ni makena ni ndereti muikari wa Kiambaa ni aiguĩra tumwirage twire matua make ithuĩ noro tukuheaga kanya ucemanie na andu ndigwĩcia harĩ handũ mũrĩ mwacemania ũguo mũrĩ inyuothe mũkagĩa na gĩikaro ta gĩkĩ mwagĩthi Kiambaa uria tugire Kiambaa ni gĩgũtũra ũteti ni ũgũthira mũndũ gwĩtwa Jeff agacuria njĩra atĩrĩrĩ tugeithie Karomo ndina maũndũ merĩ nguga wa mbere ithuothe tuciarirwo Kiambaa na kuu nikuo gwitũ gũtirĩ Kiambaa ĩngĩ tũgathiĩ kuu nikuo tũgũkũrĩra Kareri Njama mwina mũthuruti Njũgũna muthi no mukorwo mukiuga ũguo 2022 mugakorwo mukiuga ũndũ ũngĩ ũguo rekei tũgĩe na undugu na umoja na turutire muingi wa Kiambaa wĩra andu a Kiambaa matikwenda maundu maingi matiroria maundu maingi maroria security yao enhance githomo kĩao kĩ mwarimu arauga gĩthondekwo anake ito cio mendirie mĩgũnda magĩthie kunyua njohi na ndawa macokanĩrĩrio handũ hamwe Kiambaa itu ithie na mbere rĩu nĩ ihoya ritũ ũrĩa ũgathurwo mweri 15 tuige thayo tumunyite mbaru arikie mwacio mwaka ucio mwe 2022 tucemanie tukihoya kura. Thank you muno mheshimiwa Njũgũna kana Kawanjikũ. Thank you muno Willy mheshimiwa. Thank you muno mheshimiwa Karomo. Thank you muno muthuri mheshimiwa Kareri Njama. Thank you muno mugathe murutani mwarimu. Asanteni sana. Bye bye. Very sana. God bless you so much. Tuna andu methuga witu Kevin. Oh, thank you very much. Ni andu arĩa othe mauma fundi ya metambo aito technician aito andu a camera we salute you, we love you na munene witu gwitwo Wanjikũ ni tondu wa gwitikira ona gutuhotithia ona mundu gwitwo Vini ana Freda Fune we thank you all. How Wanjikũ ni ongiongerera ugatiga muthuri doctor ugatiga muthuri mucii thinacara ugokagwo nie othe onawe thank you very much. Asante sana mugena muthenya mwega. God bless you. Asante sana. Molfix provides extra protection against leakage thanks to its anti-leakage elastic barriers. All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix. Ni ruo runene mwana guciarwo agacoka gathiora uguo ukoragwo uri horo wa kieha riria ria toy mathi na makaga hatari gitumi ni mundu